Radaraga cio kwa nyama nego taradaraga negetha ngona ndaria cigana negetha ngona ndaria cigana bako hurunjania muceri bako hurunjania githani kiria kinene nyarekero githani kiria kinene with the crowd bas de mutumio gwakwa no cio ndingimutiga ina Alvin simama hapa with crowd Gethi mutumio cio no wakwa niwe mutumia Bishop JJ ndina gikeno muno ni tondu wa family ito mayanko mamokai rekei ndambure ma ankos akwa na tata mutidehere andu acio mamore anduetwo rorio twetwo JJ me haha na tata othe moke ini ezo mwa mwehu hiyo ni live hata ndio mundu maige ezo mwa mwehu naiba ya mtu ni ndona mama gitahi guku mama gitahi no giturite kwambira rumiaka yaku yothe eri mama ndira murugame ha mona mutikwaria njiru njaria handu hanyu na tondu wathi wa rora andu aria mama uyu niwe munini wa muthamaki wa Kenya ugo bururi wa Kenya wi guku aya nio maruire mai mau uyu niwe nduetwo na kio niwe JJ tata dry ta ici ne brother cia mami ha tata ya murona tata ukai mwana uyu tuthi uria kuri Kenya ni andu aya wega tata ya koro muthuri wao niwe wari mukuru kwa uyu kwa aya ni atimia ni tata ito muthuri wetagwo Muturi na ni arega kuhuruka ena miaka oigana na kirundo uyu ni tata uyu wakuma kuria matanya thank you ikarai thinganya murathime mahorera irohe na tuhe Ngai tugia na miaka 10 ndenda kuga mami wito tigukua kwete ni kuhuruka ahurukite ni turamaka na tukaigua oru andu aria nini magithikwo ni andu aria akuru twagereirwo ni mundu agakura ni kuri gukua na gukua mundu munini angikua ti gukua kuaga ni gukua akuaga wira uria angirarutire na uria angiraciere muno maria angirekire ndenda ndihoe na gitio muno ndenyihitie mujitikirie tu ndihoe vice president witũ nĩ oka Mheshimiwa vice president ndina iheo muingi kuhoya nigetha mami aturi aririkanagwo kaunti ĩno kana itura riri Mheshimiwa ndenda thiruka na ngari yakwa na nigukuonia tona haha ngeka campaign ya njohi ndandikire marua nginya mangĩ magĩũka gwaku wabici na ngĩandĩkĩra hakuhĩ gavana mothe na heshimiwa othe no magwaku no ndacokeirio na reply ha makĩnjĩra matingĩhota kũnifund Mheshimiwa makamu wa rais nĩngwenda marũa maya wamona ũcoke wone mbica ici wone wĩra ũrĩa ndutĩte mbica ici ndĩciĩtaga 3 against 3 aya nĩ andũ atatũ nĩ niĩ na Mheshimiwa Ruto rais wetu na Mheshimiwa deputy president tuhũrĩra irohe andũ aya nĩo marutaga wĩra wa kũhũrana na njohi Mheshimiwa ndathiũrũrũkire ngĩthiũrũrũka kariga kwa gĩthũkia ngia ngĩkaiga rais witũ ngĩthiĩ ihoya rĩrĩa ngũkũhoya he wĩra vice president he wĩra hũrana na njohi na nĩ ũkuona he mũndũ ũkoragwo akomete nĩ kwaga wĩra Mheshimiwa Ngai aranjĩra nyine mbura ndainĩte no ndikũina ndĩrenda kũrĩkĩrĩria niĩ wahe wĩra wa kwana kada ũndũ director wa nakada ngaruya ndĩreciria Mheshimiwa we nĩ ikinyĩte asante Saitoti reke ndĩkie atumia itura rĩrĩ nĩ ngũmwĩra ũũ ceragĩrai mũciĩ witũ mami ndathirĩte arĩ oho
Ndio ngorigone kaidiki rakendeki na mundu wetwa MC. Please. Nende ndathiruka mheshimiwa ndi andu eri tu mangurire raji. MCA wa Kaibaga Ward na sub chief wa kuria kimaro kia maisita giathikagwo gwetwa ngamuthuthiine mutumia ni manyitira makeni support muno na makijira ciugo njega ngire kiana githweri. Mheshimiwa Jakoya, huku ni nyumbani, huyu ni mamangu amelala hapa, tumekukaribisha kabisa, feel at home. Asante sana, karibuni and may God bless you. Thank you. Asante. Nimpigie mheshimiwa makofi, amenipea kazi. Asante Saitoti on behalf of the family. Mungu akubariki. Mpigieni makofi tafadhali. Gweria family ino ni maharagia muno. Naibu wa rais muthuri ucio wetwa Saitoti marutaga wira na baba kuria Murang'a wa ndereba na ni baba hari nie no thina ura wari ho. Saitoti ni aguragira soda no akamba akanywa nuthu. Ni muthuri wa baba. Thank you baba. Naomba yeyote nitakayepatia nafasi kutoka sasa utatumia dakika moja. Nikikukata please uniwie radhi. Naomba kamati andalizi ya mkutano huu wakiongozwa na Ben Githae msimame hapa kwa wimbo ambao ni special song to Bishop JJ. Tafadhali kimbieni hapa kamati. Akina Eda Kigomo, naomba tusimame hapa mufanye ule wimbo ambao unahuisha nafsi ya Dr. JJ Gitahi. Naomba kwa haraka. Tukimaliza hivyo tribute ya Mrs. Bishop iwe tayari. All protocols observed. Naibu wa rais pamoja na gavana wa Nyandarua, maseneta pamoja na wabunge wetu, ma MCAs, viongozi wa kikanisa na waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkituona hapa, we have burnt the midnight oil. Naitwa Pastor Ann Lawrence, na kwa heshima ya bishop wetu Daktari JJ Gitahi alitupa kazi ya kuweza kufanya mipangilio hii, na kuna wimbo maalum ambao tuliweza kuimba siku ya memorial kule Nairobi, na wimbo huo tu ndio tutaweza kurudia. Ni wimbo wa mwimbaji mmoja anajulikana kama Sammy K, na naomba tuweze kuanza. Tuko hapa wote, chairman wetu Ben Githae na Lois Kim pamoja Tafadhali naomba mwanze. Asante. Hede majaku funde nyitiro nekeha keha kenene kina agedya gekoma kaya getoma moreika kamoreria ya mugoro ya jakufunde ya kina meta isokina mata muyorera ya barati na gota na wakayorera ya koro deria yoleto deinya dudeka kayoreria koro isichore tonde inya moreika idere indire are jakufu akyoya jakufu nekere motomokome kayoya deino nekayoya motoidagia narakatide onende okomeiro teivyo ishokina mata muyorera ya maradhi nagwotana wakayorera ya koro deria yoleto deinya dudeka kayoreria koro isichore tonde inya wenado maraigwa oirudeira limosiako onore bere bire magatango nekoro agadodeka dikidoro makoya uke kayaka melera desongweka kulotora ishokina mata kuyorera yebaradi nagwotana wakayorera yekoro eyayoleto einyane dudeka kayoreria koro isichore tonde inya ishokina mata kuyorera yebaradi nagwotana wakayorera yekoro eyayoleto einyane dudeka kayoreria koro
Asanteni sana kamati kwa wimbo mzuri, wapigieni makofi. Na tena pia kwa kufanya kazi nzuri namna hii ya kuzindikisha mama yetu. Naomba sasa tupate tribute ya mke wa Askofu JJ Gitahi. Naomba anayeifanya naomba msimame, naona anayeifanya ni mke wangu. Asante sana Grace. Sogeleeni pale, mpigieni makofi. Huyo mnayemwona hapo amekaa na maito emurwaru mwaka na mieri mugwanja amuroraga. Asante sana Phyllis, God bless you. Thank you Reverend Sir and my husband. Bwana asifiwe. His Excellency our DP, all protocols observed, our clergy, kanisa lote, watu wa Kaibaga, Bwana asifiwe. Mrs. Sir James here, Phyllis. Na negoda kugodo mwe atumia hoe. Atumia Bwana asifiwe. Niĩ ndire ndona ũrĩa nyonete na mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ maugaga tũrĩ anyina ũmwe, no ngĩtũrora tũthiĩte ta tũrahanana. Lakini maũndũ macio no mami na baba moĩ. Rĩu tũtingĩmenya. Mũtumia ũyũ ndĩmũhe karũgano gake. Kuma rĩrĩa maitũ Dorcas arwarire, akĩrehwo gwake nĩ mĩaka 2 ĩrathiĩ gũthira. Na Phyllis akoretwo na nyina na mawĩra make maingĩ aroraga, no amba kũmarũgamia nĩgetha ambe arore mami wao. Na tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ athomeire ũndagĩtarĩ, ndarĩ hingo arĩa atiganĩria nyina wao, na igana maroraga mother-in-law. Igũtirĩ. Igĩrĩra guoko gwaku ha mũtumia, sema saidia baba. Ngai nĩ agũteithie mũno. Mother-in-law nĩ ateithĩtio biũ nĩ Phyllis, na nĩ ngwenda gũthoma on her behalf. Yes, to tribute. Ũrĩa augĩte. Jehova ũrĩa waheire we, nowe wa kũruta moko-inĩ makwa. Ndacokia meciria na thutha kuma rĩrĩa ndarehirwo gũkũ gwaku. Ũyũ nĩ mwaka wa 24 kuma rĩrĩa ndatuĩkire mwana waku. Ndĩrona tarĩ oira, no nĩ matukũ maingĩ ma. Nĩtũgereire rũgendo rũnene na rũritũ na rũngĩ rũhũthũ, wendo mũingĩ, irĩkanĩro nyingĩ, ng'ano nyingĩ wanahe, mĩtheko mĩingĩ twanatheka. Ndirikanaga ũkĩnjĩra ũkĩrutĩra mũthũngũ wĩra ũrĩa wakorire mbũri ĩhatĩte, ũgĩcoka ũkĩmĩkora oho ũkiuma wĩra kwa mũthũngũ o ĩhatĩte, ũkĩmĩkua ũgĩthiĩ ũgĩthĩnjĩra ciana. Na ũgĩcoka wĩra kwa mũthũngũ kũrĩa waroraga ng'ombe ciao. We wĩ njamba nginya hau ũkomete, wĩ njamba ya biũ. Pole kũrĩ ũcio wairwo mbũri, nĩamũkĩre pole ciakwa. Kuma ndwari ya kũnyita nĩtũthiĩte rũgendo rũnene mũno, na no nyanĩrĩre njuge we wĩ mũrũi tondũ kũngĩ waumagĩra ICU gũtirĩ mũndũ weciragia nĩ ũkahota, no ma we mami wĩ njamba. Twanateng'era nginya ũtukũ mũno na ũkahotana. Ngenaga tondũ ndakwĩraga tũkarĩkia onawe tũgĩthekaga, no Ngai nake nũ nĩguo etĩkĩrire kũhanĩke. Nĩngũgoca Ngai tondũ kuma mũthenya wa mbere nĩngũtungatĩte na ngoro ĩmwe, nginya ũratũire ũnjĩtaga Wangeci. Kwanja rĩrĩa ũraigua ruo, na niĩ nĩndĩrakoragwo ho kaingĩ rĩrĩa gwĩkĩeha. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ ndinauma njagĩte nguo, irio, ndawa ciaku, na ndũrĩ wanogia tondũ nĩ ũrarĩ handũ ngoro-inĩ yakwa nginya rĩu ũkomete. Matũ makwa no maraigua mũgambo atĩ wa Alvin kana mamu. Nĩngũtĩĩa Ngai tondũ wa kothi yakwa ya ũrigitani, tondire wega mũno nawe, na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ njamba. A soldier has fallen. At least Tofidio na Tofidio gĩkũinĩra, ciana igĩkũinĩra, ũgatheka mũno. I'll always miss you. See that smile. Niĩ tũtirĩ twacokanĩria ona rĩrĩa hihi ndanakũhĩtĩria,
kana ukahitiria nikio gwitaga njamba uranjiraga gutire maica utowe ma mithemba yothe nikio gwitaga njamba. Thank you mami tondu ndaumire kanitha ukinjeta tugiikara thi tukiaria muno na gutheka kuingi ugicoka we ukirugama ukindathima muno na ciugo njega iria ngutura nacio ugicoka ukirwara stroke muthenya uyu ungi. Thank you Doro, as we used to call you at home, tondu ndunandiga o uguo maundu maitu nawe matingithira nginya gukoma gwaku uriri ukanyingata ati thie kwi muthuri wakwa. I will miss you, your jokes. Niko misi tugisindana kurwa sitting room ugatuhura twina ciana nituko misi kuigua ko ukite kuma sitting na mukwanju ciana ikauga ndio huyo shushu inoro weka pap ndiri undu nguga no ni ati Doro urehithirie tiguo twaritie na tiguo twaragia when in your sick bed, but I'm happy you rested peacefully. Nyumba itu ena ithenya inene muno no tondu riu nduraigua ruo ri uruka horo Doro wa muhe turia ta uria turagwitaga. Love you so much till we meet again. Thank you. Makofi, what a tribute. Makofi mazuri jameni. What a tribute. What memories they'll be having always. Asante sana Mrs. Bishop. Mungu akubariki. Karagwa mrayaro kama rayori tukurutaga wiro nawe eko guo. Huruka mwathani akurathime. Thank you. Nigunyitirira hu angi hatigarite Ngai akurathime. Ndigitie ta tribute itatu niguo tuthie kanitha-ini, and please clergy mujitikirie mukoro mwe mwena wa kanitha. Bishop will handle that. Elijah Miller, on behalf of ciana iria neta cia mucio na ta cia mucio uyu ni murata wa Bishop muno na ni arite na agatura kwa maitu Dorokathi. 1 minute. Muriega. Bwana sifiwe. Titagwa Elijah Miller na ndimohonoku Jesu ni mwathani. Our Deputy President, Governor, Senator, and General County, all protocols observed. They had told family no atakwa, especially Bishop, to amenyanire miaka 30 mithiru kumaria ndambiriirie kuina na tugishimenyana na andu acia giothe nginya maitu. Mucio ni turite mukimo muno miaka mingi na ni tuokaga gwika kesha uria ndiraugire kuria twagerageria riu mweno na maguru utuku tugaikuruka kirima tukambata tukuite speaker na mikwa koguo guku ni mucie na undu uria wabata ni ati muthuri utwe ndogo gwitwa JJ na ningi ni arete mamu wao muno riu ndiramwiri areke athie tondu ndagacoka no ithuĩ ni tugathie tukamuone tukahuruke koguo my brothers and my sisters mwiyumiriria ina mwikire hinya mureke tumagarie maitu na thayo na andu aya na nie twari ndugu muno na mutumia uyu ajitaga nyoko tondu onaga ndi muthaka muno ona ndi muthaka kwe JJ kinya nigo ajitaga twari urata muno ginya everybody koguo nitukenete muno ni undu wanyu gukuno nigetha tuhote guthie na mbere na wira uria wi mbere witu. Thank you very much. Ni wega nyoko. Urira nyoko ruhi. Asante Elijah Miller. Media houses wamefanya kazi ambayo hatuwezi walipa. Naomba on behalf of all media houses including our own Rithima TV nimulete Muthoni wa Kiruba. Where are you? Where are you Muthoni? Muthoni wa Kiruba. Naibu wa Rais, leo tuliamua kama juzi tuwaheshimishe wa mama kwa sababu aliyelala hapa ni nani? Ni mama. Muthoni wa Kiruba, just a word for a minute. Asante sana. An excellent lady. Nyandarua kai muhutire Nyandarua Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President Rigiji,
my bishop and my neighbor, ithe wa Alvin, Mama Alvin na family yanyu yothe, ageni aria mokire guku gwitu, gutikorwo na riu oguo ona ikaria guku, nie ndire na maingi njitagwo Muthoni wa Kirumba kana Baby Top, njugire umuthi ndiguthie wira tondu muthuri uyu ni murata witu, ni murata wakwa na ni wa guku gwitu mucii, na ndauga nigetha njuke muthenya umuthi tucakae mutumia uyu, ni ndagire na ihinda ria kumumenya na gucemania nake ena hinya ona atakuigua wega, koguo ithu turauga ahuruke uhoro. Koguo bishop witu Kimaitu ahuruke uhoro, arari single mother no ndirona ta ndorete kumbuka, koguo hoye muno ingikiona mundu ni ndiri guikagiria kanyamu mwana wa single mother ndariraragira na ndakihika Rigiji araigire tugie twana tuingi tutikahenio ni athungu uria mahenirio makigia twiri, na ndirakirirwo tondu tukiri o guku riu kurathii atia, koguo ndugukorwo ukihuta muno. Ngai amurathime muno Nyandarua, na tuthie na mbere na kunyitirira thirikari na makiria Rigiji witu guku gutinyuagwo njohi muno, na ni njui senator witu ni uyu guo ona governor witu, koguo guku no kurorerwo waru citu irorwo wega, barabara citu ithondekwo ni badilisha witu ithe tiguo, iria ritu rihote kuumirio, tukareherwo bataraitha itu ndikarehwe wera twaritwo na kuria, na tondu mutongoria witu eha ni njui ni aguturora muno na ni awe Nyandarua tutire itheru, koguo ni njui maundu maitu ni magukorwo me mega. Ndikwenda kwaria muno, ni ngatho muno. God bless you so much. Asante sana. Thank you. Muhure iruhiru wega Muthoni wa Kirumba, ona ni wira mwega muraturuteire gututangathira igongona riri kuma ria maitu akuire. Ngai witu amurathime muno. All media houses, you are so good to us. Guku kwina investors aige marugamite na family ino, na ndigihota gutambura othe. Ni ndirona Petans driving school, Ashuma refrigerators, ni ndirona my friend haha, na ndirarigwo no kumarugamirira. But allow me to invite a great woman of this nation, Dama wa Dama Mobile. Okay, I represent all investors. God bless you, Dama. For a minute, as I'm winding up, you represent all the investors. Arama supported this great event. Mpigieni makofi anapokuja. Rohe. Dali arakinya. Asante Dama. Thank you so much, Sir James, His Excellency the Deputy President of Kenya, the clergy, our leaders, distinguished guests, our fellow mourners, family and friends. Good afternoon. Dehaha gishakayana our bishop, etukwenda tamuno bishop, gutikoni mamu wanyu, yakomereria na tweha gukomereria, yakomererie akwe hinya na nijo nawe we muhuri wa biashara, nikio hana ta muhuri wa biashara, hana ta Dama Mobile Spares, deha gukomereria, girugamirira my fellow investors. Thank you so much. To our Deputy President, we are behind you in the fight against illicit brews. Twethuda waku muno. Thank you Governor witu wa guku Nyandarua County, twiraga waku 2 weeks ago, na tukiona urahurana na njohi ici njuru cia njuragani. Thank you so much na God bless you. Muhure iruhiru wega. Riu gwiciria amurage wa Modern Furniture ni moigwa mu represented wega. Ona Daniel ni uramenya we investor na Ikuru na ni waigwa we represented. Thank you very much. Ngai amurathime muno. Ni twina tribute iria tutari turahota kunyita son ya Bishop JJ ogwitwa Alvin, na haria turi munyitira no ariariria tondu ekuria UK. Koguo tugikara tuholdete until riria turi munyita. But for now, jitikiria ini jehere haha kanitha na ni nguria our own Reverend Mureithi and Reverend Mwangi Zakayo oke otambure reverends aramekuo onyitire Bishop Muthee Ogeni aturehere Bishop kigongona ini, and that is done. God bless you. Urirai Reverend Mwangi Zakayo. God bless you. Thank you, Sir James. Gayaro kulathima ni tondu ogwa tutwarithia. Your Excellency Deputy President Rigathi wa Gachagua, my dad, tondu uyu ni wa gwitu o tore ndirakwirire ndwaitura, the team of clergy, atungatiri othe, Archbishop, Bishop,
othe mokite nigetha tunyitire uhoro uyu nigetha tukene gukinya guthia muthenya wa umuthi, and my bishop Dr. JJ Gitahi na shirika all the priesthood kanitha tondu ni ngwamba kunyita mweke undi mucokeria ngatho nire mwirutire na andu aria othe mokite nigetha tuomboreze hamwe. Bwana asifiwe, mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Kwa maritwa njite Reverend Mwangi Zakayo na ndungataga na kanitha wa priesthood mwena wa Kiambu rungu rwa ndagitari Dr. Bishop JJ Gitahi, na koguo ngirugama haha ngoya mweke uyu on behalf ya kanitha wothe wa priesthood. Okay, ninajulishwa ya kwamba Alvin tondu ni ethimu-ini na ni ekwenda kuheana tribute tondu wa shosho wao. Koguo tu tafadhali kwa heshima na wakati, tafadhali uria we nayo ni atwikirire nigetha tucoke tuthie na mbere. Wale ambao wanaseza hiyo kwa simu, tafadhali waiweke kwa screen ama kwa mic tafadhali. Tunapoendelea kufanya hivyo, unanisikia? Ya, tunakusikia. Karibu sana Alvin, utoe tribute yako siku ya leo. Hello. Ongea. So all protocols observed. I am Alvin Gitahi. I am a footballer in the UK. I am an artist. And most of all today, I am a grandson. And Shosho alikuwa a very strong woman. Anyone who knows her, alikuwa anajua Shosho hakuwa jokes at all. Like I said in my last tribute on the memorial, Shosho was a very alikuwa mentor, alikuwa anatuguide and alikuwa anatupenda sana. And anything that kitu yenye alikuwa ana stand for sana, what she stood for so much was family and loyalty. And today I want to leave you with a word from Ecclesiastes chapter 7 verse 4. Na hii Shosho ndo alikuwa ananiambia. And it says, a wise man thinks about death, but a fool thinks only about having a good time. Nitairudia, Ecclesiastes chapter 7 verse 4. A wise man thinks about death, but a fool only thinks about having a good time. So, what I get from this word, nenye nataka encourage everyone, and from my siblings, Kina Lindsay, JJ, Bray, to my dad and mom, to my cousins, akina Ndongo, akina Bobo, akina Masharia. Sisi wote tuko connected na Shosho in our own way. Na kitu moja about Shosho ni sisi wote tunajua Shosho was not afraid of death. Shosho alikuwa, and the only way to live a fruitful life is being courageous in death. Shosho was very courageous. Umesikia stories zenye wametupea kwa tribute yake, ilikuwa about fighting. Now also she was a fighter from the word go. Shosho alikuwa anapenda nyama choma sana. So kila mtu akikula nyama choma always think about Shosho. Kwa sababu hata bado meno zake zilikuwa sawa sana. She was very healthy, very strong. So let's be courageous in death. In anything you do, think about death, because we should be wise people like Shosho. She taught us that hivyo ndo tunafaa kumove. Ukifikiria kuhusu death, utafikiria kuhusu watu wenu. Nilikuwa nakaa na yeye hapo kila time. Tunapiga masimu karibu 20 people every day. Anataka kujua kila mtu anaendeleaje, kila mtu amefikisha wapi mambo fulani. Mtu ameslack, anakwambia hapana, hakuna kuslack, you need to stand up and do something, because she always made decisions quickly, which is another thing in alinifunza. Decision making is all about, life is all about decision making. Kwa hivyo kama kuna kitu unaendeleza, take it from Shosho. Shosho won. Shosho can make decisions. She was not afraid of making a mistake. Ali embrace everything that life ilimpatia. And as you can see, sisi wote pamoja hapo wenye tuko kwa burial na funeral ya Shosho, she has won. Hata mimi, I'm shocked. I nilikuwa na expect this for her, but I'm still shocked
that tuko na prominent people wenye alikuwa yeye mwenyewe anapenda, alikuwa anataka tuweke Inoro, tunatoa makatuni, tunatoa na YouTube tumweke Inoro. I watch the same people who are showing up to her funeral. So that's a win for according to me, that's a win. And let's again, a wise person thinks about death, but a fool only thinks about having a good time. Tumpigie makofi mazuri. Thank you Alvin. Amekuwa strong enough kusoma tribute yake na mahali alipo Mungu akampatia nguvu, kwa sababu tunajua kwamba ana follow kutoka kwa internet ama kwa mitabo ya Facebook. Niendelee na kusema ya kwamba nimesimama hapa on behalf ya kanisa ya Priesthood kama mchungaji mmoja ambaye anahudumu na kanisa ya Priesthood pale Kiambu, na tuoka kurehera birabi citu twita kanitha na makanitha mothe ma Priesthood tondu meguku dadi wote kutoka Nyanyuki wote wako huku okure gwethe twina branches ciothe cie guku. We are behind you. Tukite nigetha tukumiririe, tukite nigetha turugame na nyumba yanyu, tukite nigetha tuke tuonanie wendo uria munene muno twina guogoro-ini citu tugiuka kumon tugiuka go celebrate a hero cucu witu tondu ni cucu ukomete haha. Angikorwo uria turamumenyera thiko icio ahana na wendo uria munene muno wanatonia twita kanitha uguo ngoro-ini yake ni arakoretwe njamba nginya miturire-ini itu. So we condole with the family and tuga ni wega ane tuga ni pole muno na witoro murathima na mwike maundu mega. Itanehera ani tondu ni kwenda kunengera my senior Bishop Muthe gwenda kwamba ku recognize presence ya atungatiri aria othe twina all pastors haria mari akowe mutungatiri ngathini ya pastor urugame hari uri tu o kurugama tu all pastors. Kama wewe ni mchungaji mahali ulipo, ni tondu Bishop JJ ni akoretwe ena andu aingi muno arata thinjiri, wasimame mahali walipo, tuwapigie makofi mazuri kanisa. Thank you on behalf ya Bishop. Nenda mushokeria ngatho ni guka all reverends. Kama wewe ni reverends, tu tafadhali simama kwa miguu yako, tuwapigie makofi mazuri on behalf ya kanitha wa Priesthood na on behalf ya Bishop JJ Gitahi na family yao. Nitwamushokeria ngatho ni kunyitana hamwe na ithuĩ na oguo murakoretwo monanitie wendo munene, no taguo twina ngatho nyingi. Ngai witũ mũrathima. Itanehera ha gwita my senior Bishop Muthe tondu ndingĩgĩthiĩ mbere ya hau nigetha nake oke atutware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you Bishop Muthe, karibu sana. Oke nigetha nawe tumenyithanie na Bishop arĩa mekuo na ututware ũrĩa ũngĩ ũgũthiĩ. Murega ntumukumia Yesu Kristo. Tuhurire Reverend Mwangi Zakayo ruhi rwega. Ungiona mundu utara celebrate ari angi ena gathina, hurira Reverend Mwangi Zakayo ruhi rwega. Our Deputy President, thank you muno ni tondu aku grace location ino, our clergy na all protocols observed. Handu-ini ha our General Overseer Priesthood Fellowship Churches Ndagĩtarĩ JJ, ndenda mukaribisha inyuothe na muigue mwe welcomed. Ndikwenda kuria maregu tubundithĩtio kwa hakuria mathaa handu-ini ha Bishop. Nĩngwenda Bishop ũrĩa twĩnao haha na gĩtĩo kĩnene rũgamai, not ya bishops ndikinyĩte level ĩyo. Bishops tũrũgame tumahũre rũhĩ rwega. Na nĩ tondu nĩ tũrateithia wadada muno, nĩngwenda Bishop Jane King'ori oke oheane na birabi ciaku ndagĩka ĩmwe on behalf ya bishops. Karibu. Nĩ ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Protocol observed. Deputy President witũ Rigathi Gachagua tukwendete muno makiria mwena wa kigongona Archbishop Frederick Wang'ombe na ndungata ciothe cia Ngai inyuĩ mukite ku grace occasion ino. Ndugamite haha on behalf of all bishops to ni maronire ni kwagĩrĩire tondu mutumia niwe wongagwo ni mwana, mutumia niwe okuaga mwana. Tuke to celebrate na turehe tribute cito kuri Mam Dorcas na tumwire ahuruke thayo na thiĩ wega. Nituguteithia wira munene arutite tondu ndeo yake korwo ni endire kweheria
na kwenda kuruta mwana uyu tumite tucemanie muthenya wa umuthi tutingioka muthenya wa umuthi. Mami Dorcas ndiratumwo ni ma bishops mothe marajira njuke ngwire ni watutigira kigongona na ni urutite wira mwega muno makiria uhuruke thayo na wakinya matuine. No turie araika aria marikuo haria mami wa Samueli aigitwo uigwo hakuhi nake ni tondu ni watutigira njamba na ni utwikite wega. Ngai aromurathima Bishop Ndagitari ni ukoretwo ri menta witu, ni ukoretwo gitumbiriria na nikio na ithwe ma bishop mothe o ndumwe na clergy na thirikari yothe tuoka gukwira tengio muno na tuge ati tutitigitwo ro uguo. Iria riria turanyuaga riria tuoka Kaibaga, mukimo riria turariaga riria tuoka Kaibaga. Mam Paris rugama mami witu, you are Ruth in our nation. Nitwe ni uri turugagira na ndugato imagitete kiria mami witu aratuheaga. Be strong, wongerere ngoro engereu ni tondu riu we mami witu na we mami wa kanitha. God bless you all. Thank you. Thengio muno tuhurire muthikabu itu ruhiro wega. Riu ngwenda tuingire kanitha-ini immediately na rwimbo ruria tukurugama naruo ni atiriri tiga wari mwena wako kindu turugamei Osia gorako nisiya tiro tiga wacharamu kajira latini mone mekekawa We have the Akandawa Priesthood Fellowship Church. Negoneana kuri ibada
ibada kuri Archbishop wa Ng'ombe no ngunegerana kwĩ mũtongoria witũ Bishop Kegodho. Karibu sana, tumpigie makofi. Asanteni sana ikaraithe. Asanteni sana wote. Thank you muno our deputy president. Atongoria akwa Nyandarua ndiramuona inyuothe, mutongoretio ni governor witũ, senator witũ, MP wakwa na mũrata wa witũ wĩtagwo Ndegwa Wahome, majority na waona wote. Nĩ mweka wega nĩ gwĩta kanitha, na rĩrĩa tũgwĩta kanitha wona idi arũgama ndũkaiguage thĩna, tondũ bũrũri wa Kenya no nginya ũkorwo nĩ ũhutĩtio nĩ maũndũ merĩ. Either nĩ ũrĩ gathakame ka idi o harĩa hothe ũrĩ, kana ogo nĩ mwena wa ũteti nĩ ũhutĩtio nĩ kĩama gĩa KANU. Ndũngĩkorwo wa Kenya angĩkorwo ndeto icio itikũhutĩtie handũ. Gwenda kuoya mweke ũyũ gũkaribisha my Archbishop thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Nyandarua North, nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩtĩo na kũhe gĩtĩo Dr. JJ gũka kumagaria mami wao na igongona rĩa idi, tondũ andũ acio othe akũrũ ndamwĩra nĩ aiti, na arĩa mũnyaganũkĩire kũu kũngĩ hunjai Jesũ na mũririkanage idi nĩyo nyina wanyu. Nĩngwenda itanakĩra hau kũrũgamia aya mena nguo njerũ. Nĩ mũĩ twathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũgĩthoma kũguũrĩrio kwĩrĩtwo tũkona andũ mehumbĩte nguo njerũ na nĩ gũkoranagio nĩo a ũcio aya matirĩ na thĩna karumbeta ngĩhuhwo mũthĩ matingĩcenjia nguo no kũmakora kũrĩa. Ũyũ etagwo Pastor Kamau na mũtungatĩri witũ wa parish etagwo Olkalau. Ũyũ etagwo Deacon Kegodho na mũteithĩrĩria wa pastor parish itũ ya Olkalau. Ũyũ etagwo Mwangi na mũteithĩrĩria wa pastor. Twĩna Deacon Njoroge, twĩna Pastor Ciori niwe mwenyeji wa gũkũ tũrĩ, na twĩna Deacon wa Werũ ikarai thĩ. Kuna wengine wako pale nyuma wanagadi kigongona. Ukiona ile staff iko pale, bwana JJ roho yako hapa na mambo itakuwa sawa. Ũretagwo Deacon Ben ni wa kanitha witũ wa Kaimbaga, onake etagwo Deacon Mũriũki niwe tũteithagĩrĩria kanitha witũ wa Olkalau Town, na niĩ nĩ niĩ kinara wao thĩinĩ wa diocese ĩno ya AIPCA mwena wĩgiĩ idi. Twĩna Bishop ũtũcereire, Bishop my friend, inuindia watu mikono, etagwo Bishop Gatumbĩ niwe mũteithĩrĩria wa Archbishop rĩa Archbishop Aroi Magana. Ndikwenda kwamba gũkĩria hau nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hiyo pastor alikuwa na sema watu wasimame, alisahau na hawa kwa sababu nilipotoka idi sasa maneno ilibadilika, lakini tutafusa kiidi kidogo. Gwenda kunengera Bishop Gasha. Okay, thank you. Ndio nisipotee laini. Okay, haha, I introduce archbishops. We have senior bishops here and archbishops. Are kioguo, agwete kiugo oro kimwe. Nigetha tu switch kidogo kiidi, nigetha tutaigongona rĩrĩ gũtigarĩrĩire na nĩnjũĩ nĩ tũgũthiĩ wega. Karibu. Your Grace, Archbishop Ratu Nawaha, Your Excellency, the Deputy President Wito, Governor Wito, Senators, Shimiwa, na Minister Kuria na Togorio the Alabegoko, Bishop Wito, Bishop JJ na family, na leo the tokite common, mwadhani ya rogosho. Bwana asifiwe. Jitao Bishop Gashawa Jiriri, na Gorago the presiding Bishop wa Kandashia Stewards, Odomo de Chairman wa Brera Bode etago the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, na juge Abrera Bode yo muria wa miambiriri etago Bishop Medhu agicoka na nie ngikimioerera ogwo Senator umenye Bishop Medhu ni ahurukire ana wa Nyandarua eno. Odomo Bishop JJ no wa Brera yo
ona kanitha witũ wa AIPCA nĩ kuo ndaumire, ndahunjirie kanitha wa AIPCA miaka 26 na Archbishop witũ wa Ng'ombe niĩ ndamũrutire gũkũ ngĩmũtwara Nairobi, ũguo nĩ mũrata wakwa mũno. Tũkĩte common nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mami witũ, na njuge mami witũ niĩ etagwo Wangari, na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Bishop nĩ wĩra mwega. Niĩ baba witũ arĩ wa atumia 5 na ahurũka, mami witũ marĩ akũrũ mũno, na marĩ akũrũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũmakua. Niĩ ndamoyaga na matiendaga kũhĩtĩria tondũ nĩ ndamendete mũno, na amwe methambaga makĩmenya nĩ tũrathiĩ thabarĩ, methambaga hwaĩ-inĩ magekĩra nguo matikae kũhĩtĩria. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe Bishop JJ ndagĩire na thĩna, my mother makĩaria ngari-inĩ yakwa makĩnegena, ngĩkĩra kamũkwa gaku hĩndĩ ya cassette warutĩte, ũkĩaria ciugo ũkiuga andũ arĩa nĩ mũcene, njuge nĩ kamũcene marĩ nako hau ũguo ngari-inĩ, ngĩmekĩrĩra kamũkwa JJ Bishop arutĩte atĩ andũ arĩa me mũcene manyuaga ndubia na roho mũtheru wa mũcene nĩ ndubia. So ndiũ kana mũkũririkana kaũndũ kau, no ũndũ ũcio ũkĩgĩa thĩna mũno ngari-inĩ yakwa, my mother makĩrehe thĩna bakĩnjĩra horie mũhunjia ũcio nĩ atũruma tondũ mami witũ othe manyuaga ndubia, othe marĩ akũrũ. Ngĩmera Bishop araria wega na ndeto ĩgĩkinya hau. Ngwenda kuga atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ okire arĩkia kũingĩra itũra kana ingĩra kanitha-inĩ akineo akapewa chuo akakisoma na akafungua mahali pameandikwa Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta nikahubiri habari njema na pia kuwaganga wale ambao wamefunjika moyo. Kwa hivyo alikuja kwa sababu yenu nyinyi ambao mmevunjika moyo, aweze kuganga hiyo mioyo yenu, awape amani wakati huu. Joke juge tuhoere bũrũri, ithuĩ ta kanitha as an umbrella body tunyitanĩte mũno Your Excellency kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ, na mũririkane umbrella body ĩyo ĩtagwo FEICCK nĩ ithuĩ twaendozire Your Excellency, na nginya ndarĩ ũmwe thĩinĩ wa rĩrĩa twamũitagĩrĩria maguta harĩa the 7 city fathers, ndarĩ ũmwe wao na Archbishop twĩnao haha, na njuge itana Archbishop Kibarabara tũrĩ haha njuge kwĩna one of the senior father tũtigĩte wĩtagwo Bishop Philip Karaja is one of senior father in this nation, na nĩ ũndũ ũcio ndauga njugĩre o haha. So mwathani aromũmĩrĩria na kanitha nĩ tũnyitanĩte mũno kũrũa na njohi mũno na kũnyitĩrĩra thirikari itũ. Ithuĩ tũtirũaga na thirikari, ũrĩa twĩkaga we support the government of the day. Aguo kanitha ũyũ wa independent nĩ kanitha mwega Archbishop, na nĩ tũhoyagĩra na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Wenda kuga kamweke gaka Archbishop witũ Archbishop Ageri Kibarabara, na kende mwĩtĩkĩrie ndĩmũhe ndagĩka ĩyo your grace. Okay. Thank you very much. Bwana sifiwe. Marĩtwa makwa nĩ macio mwaigua nĩ Archbishop Ndagĩtarĩ Jerry Kibarabara, ũrĩa mwambĩrĩria wa Pentecostals. Nĩ niĩ tũrĩ andũ anyinyi matigarĩte maithe ma Pentecostal. Hau muaga ameni haleluya. Kwarĩ hĩndĩ ũtangĩoigire, no rĩu nĩ tũkenete mũno, niĩ ngenaga mũno nĩ gũkorwo maũndũ nĩguo mahana. All protocols observed. Your Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ twaine mũno mĩaka mĩingĩ mũno, niĩ twaine mũno haha tondũ nĩ twaine mũno, ndigũkĩaria hau, no nĩ twaine biũ mĩaka mĩingĩ arĩ mũndũ mũnyinyi na akĩambĩrĩria wĩra wa ODO, na nĩ tũrĩte nake irio nyingĩ mũno, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na ũrĩa na ithuĩ kanitha ndukanariganire. Kanitha nĩguo watũmire mũhotane tukĩhotana, especially twĩtaga small groups multiplying. JJ nĩ wĩkĩte wega, na ndĩrakwĩrire mathiko-inĩ tũrarĩ handũ hangĩ atĩ ũrĩ ũrũme ũrĩ kĩhoto, na rĩu hamwe na upcoming ministers of the gospel nĩ tũrenda kuga atĩ Ngai aromwĩtĩkĩria tũmũtigĩre. We want to give you
mantles na nyodo sio JJ na ariange othe organize yourself muke tumutigire mantles ya kiroho toroho mutheru niguo aroiga ni tondu ndigukeria itirira kihunjia ni ndakena muno ni kuona uria andu makwendete. You are loved by many people na andu othe ni ndina thimu nyingi muno kuma kuraya muno tari ni hihi nju ati ngui muno kuma kuraya muno ona mwe ni ndikimoi no ne mena namba ciakwa maraiga ati Ngai aromurugamia wega nyumba eno ya Wangari, Ngai aromwika wega andu othe o hamwe na president witu William Ruto hamwe na deputy president na ithuothe idi kanitha wa indi oguo herwo ni mutungatiri uyu ni horo wa ma ni njugaga ati idi niyo athuri ada my own mother maru ire we athi na magita thakame na ukiambirio kanitha ucio hindi yo na we handu hetagwo Pentecostal riu nie niguigua ati kanitha ucio Ngai aroke murathima wa Archbishop wa Ng'ombe ni undu tumite haraya muno na idi. God bless you so much. Hujagia kwa Nairobi ni kuonde headquarter kanitha mitagwo Jubilee Commonwealth Cathedral, Nairobi South Bay, under the Gospel Assemblies of Kenya. I'm the General Overseer and also the founding president of the Full Gospel Businessmen's Fellowship International. Nandihaha nyundo wa horo wa mashakaya. God bless you and thank you so much, Bishop Jiriri. Bless you. Thank you, Archbishop. Tikwenda gute mahida na Archbishop we haha. Archbishop just urugame pigutabule urugamite digoko kamwe. Archbishop yes. Une Archbishop no kumugweta agumugweta on bado ni Archbishop na niwe ithe wa Garuya. Oizi Garuya. Yes, ni Archbishop witu tumuhurire makofi bega. Ndikwenda gukiria hau to Bishop witu Bishop Mwiro ena kamweke ga kuhunjia tondu ni muĩ kanitha wa Idi wetagwo ndicecaga ohota guthaka haha ukore ni gweka atia ni kwarehe uhoro aya matire itheru Idi ni koragwo ati ni ohota kuona haha newe koragwo e physical ohota kuona haha tukoretwo ngundi nyingi na mateke maingi muno haha tugite mahinda haha Bishop haha. So Bishop karibu sana. Andu akindu kira bamenyira mu Idi ni utucambia no tutikimoragia tondu murakira tukirwa maundu macio matire ningi bara iyo njega ni njega kae Jehova etagwo munene wake wa kwaya acanjai theologians etagwo Jehova munene wake tu wa kwaya icio nĩ twatiga ndirenda mweke tondu kanitha nĩ ĩtirwo mwĩtĩkĩre kũrũgama rĩngĩ na igũrũ rũgamai tafadhali mwarĩkia kũrũgama na igũrũ nĩ hĩndĩ JJ tũrenda gũthiĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtũmaga mũndũ atapu irathimo cia ũrĩa ũthiĩte akoya maũndũ marĩa mega agatiga marĩa moru na tũgĩthiĩ igongona-inĩ rĩrĩ tũkwenda ku appreciate mũtumia wa JJ mũno ũguo ndaigua kwerũ twarĩ hau ithuĩ na mũtumia wakwa mĩaka 6 mĩthiru na mami witũ ũguo rĩrĩa ũkũgweta ũrĩa mũraikaragia na ndokathi ndaririkana o rĩmwe Ngai arogũtũria tondũ nĩ karũgendo no nĩ kega nĩ gatũmaga mũndũ arathimwo. Ndĩrenda kwarika Pastor Kamau nigetha riu atutonyie keidi na rwimbo njoke njũrie Archbishop aharĩrĩrio na riu harĩa he maitũ Ndorokathi nĩhe gũtukana Ndebora na Idi Mother Council nigetha njĩtĩkĩrie Archbishop wa Ng'ombe oke arute igongona rĩrĩa andũ arĩa ega a Idi marutagĩrwo nigetha kuma hau tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo mwecimu akĩara hondu rwaigua ũguo no nĩ njũĩ wa Idi to maũndũ marĩa twĩkaga harĩa Karau wĩkagwo ta mũndũ wa Idi mwĩna methu
gavana nwe namba wandu kwaja. So kama tusimame wote. Onyita na gwako jikara nawe ekue ira mote wakora kwa bewa ikara nawe madena ide mote oyode na onaiya
Koidewa. Atona wenu gathikereria gatokia ndu. Ena inyo menyaga, ewetekeretio menyenya ndu. Yesu ne mokori wakireke. Asanteni sana. Tunaweza keti kidogo tunapoendelea na ratiba yetu. Ningetaka kumwalika baba askofu wetu mkuu Frederick Wang'ombe akaweza kuleta rambirambi zake, kisha atatujulisha pale mbele vile tutaendelea. Kwa heshima yote, karibu baba askofu mkuu. Angekorwo wanene nĩ mahũragĩrwo wĩho nĩ inyuĩ mũtikĩhũrĩra mũndũ wa Ngai rũĩ. All protocols observed. Tutongoretio our deputy president na bishop na family yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndamũgeithia inyuothe na ngeithica wendo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kũmũgeithia rĩa gatatũ na ngeithica wendo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wang'ombe wa Idi. The AIPCA. Nĩndarĩkia. Ndũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa bishop. Nobody else. Andũ acio angĩ othe ndimoĩ. Njũĩ ũyũ. Andũ a priesthood. Ndaitĩrĩria mũndũ ũyũ maguta. Tondũ tũrarĩkanĩire priesthood nĩ ya Idi rĩu kuma rĩu. Mahota gwĩciria nĩ itherũ. Maũndũ matatũ tu, Your Excellency. Mũndũ kũmwe gũkũ Nyandarua kuo gwitũ. Nĩnyumĩte mwena wa Njabine nake akauma mwena wa Kaimbaga. Thĩna witũ nake nĩ ũmwe. We share two things in common. One, nyina etagwo Wangarĩ nĩ athiĩ. Maitũ etagwo Wangarĩ nĩ athire. Mũndũ ũrĩa wandutire gũkũ akĩndwara Nairobi nĩ Ngaca na nyina etagwo Wangarĩ. Tũrĩ ndũgũ mũno tũrĩ atatũ. Number 3, Your Excellency. Kuma bara gũka haha nĩwona hatirĩ rami. Atũraga negenaga. No ti kũnegena nĩ kwaria. Kuma gwitũ nĩ kilomita 5 gũtirĩ rami. Ndũraga njĩraga gavana MP wa Nyandarua wa mwena ũrĩa wĩtagwo Kwenya. Rĩu ona ndanjoyagĩra thimũ tondũ onaga ũtangũmwĩra ũhoro wa bara. Mũnene tũrorere. Na mwambĩrĩre coka thĩ hau Njabine nĩkuo kũrĩ irio iria nyingĩ mũnene. Ngai mwathani ndambĩrĩria na irĩkũ. JJ pole sana tondũ wa mama. Tondũ ngũheana condolences ciakwa. Bishop anjĩrire ekwenda njoke ndutĩre maitũ igongona rĩa Idi. That is what I'm doing.
tondu munene ni njirwo ni guceracerwo kidogo twarikanira tuthiage na mbere uke ni tukwendete muno muno tondu ni ngwaria hau thutha-ini kwenda gwita Bishop JJ atugeithie arute condolences ciake arikia tuigue kiugo kia Ngai jarie thutha wa uria gutwariria Bishop Pius Moiro macio mangi ni tukwaria nigetha tugerie guthara mahinda. Karibu sana Bishop. Thank you, Your Eminence, the Bishop Wangombe. Ndu akuhe chance yo no ndugame mbere ya atungati aya othe juge Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, members of Parliament, our dear Governor, His Excellency Badrisha Kerie, our Senator, MP wakwa Kiaraho, Murata wakwa Pio, urohotaga kunichongo atu waziri Moses Kuria no etaka kumenya maundu magijugaga kana ni practical kana ni theory, and he's a friend of mine, Deputy Governor wa Nyandarua, Deputy Governor wa Nairobi Njoroge Muchiri, Party Leader Sabina Chege, MP for Naivasha Jean Kihara, leader wa majority gogo bunge ya Nyandarua. Riu na ndie gwikate tondu mona ndie kana ni ngukigomania reke njuge ndikie na karia kanini no niko kega kanini kega kuma okuria Nyeri na kangĩ ningĩ o kangĩ kanini kega ga kuria Kiambu getagwo Ikau Karungo. Andũ aya nĩ aingĩ mũno tondu ingiuga nĩ kũmagweta othe nĩ ngũrĩa time nene mũno nginya arĩa makĩrũgamĩte itĩ hau tene. Sofinga Fifiana egũkũ, Mheshimiwa Gathĩmba egũkũ, Kĩgwa engineer egũkũ, Wahĩto egũkũ, nĩ aingĩ mũno. Ngwenda kwaria o ciugo nguhĩ mũno. Niĩ ndikũruta tribute, no ngwenda kũ put something clear. Mathiko ma mami nĩ mathiko unique. Nikĩo ũrona kuma haha haiyũire atungatĩri a mĩthemba mwanya mwanya. Bishop Gachara e haha na nĩ wa kanitha wa Furaha Worship Center Kiambu. Tuna Bishop Joshua haria, tuna Bishop Mukua haria, yani mabishop makanitha ona tutangĩhota kuga nĩ irĩkũ. Bishop Njoroge haha ona mũndingĩkana kanitha tondu twamenyanire tũkĩmenyana gĩ thĩinĩ, na rĩrĩa ndarorire ngĩona ũrĩa ngwenda mami athikwo, ngĩona ingĩenda athikwo nĩ atungatĩri othe tondu nani andutire gutongoria othe. Haha hena Mark Bishop Gure, baba witũ Archbishop James Maina Kigia, Linus, Bishop Jane. Rĩu ndingĩhota andũ aya kũmagomania tondu itirĩ ciagomana mbugi. No ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ thank you nĩ mũkire. Ũngĩcũthĩrĩ na harĩa thĩ hena mapasta ũrĩa matambatĩte ikero icio ingĩ, Chege wa Wili, Toro wa Matha, no atungatĩri, Tito wa Bethi, no atungatĩri me kũrĩa matindĩkirwo biũ, tondu ĩkĩragwo na ikĩranagia ndwaro. Rĩu imwe cikĩrĩ na kũrĩa no atungati nĩ nyũmba inyihire. Tutirerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ ũũ
no nĩ tũrerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na wendo mũingĩ mũno tonetio mũthĩ. Arĩa marabangaga wĩra ũyũ nĩ mararĩ na ihinda rĩa kũgeria gwĩciria ũtukũ nĩ atĩa megwĩka nĩgetha magĩe na extensions icirona cigucagucĩtio kũgucagia ũtukũ, because gũcira kuma ũtukũ gatagatĩ andũ nĩ makwanjĩtie gũikara thĩ. Nguga nĩ ngatho niĩ harĩ mũndũ wothe, na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ gavana tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wa mami. He ũndũ ndĩrakwĩrire na nĩ ndakwĩrire na nĩ nguga DP haha, mami ararwarire mwaka na mĩeri 7 na araikarire na niĩ gwakwa. Mbere yao nĩ yarĩ na tũmĩrimũ bane na naikaraga kwa Mary sister wĩ harĩa na gũkũ Ndemi, no harĩa ndwari okire kĩmũtwarĩria biũ arĩ gwakwa, na nĩ twatũraga mbara na mami ĩgiĩ kũinũka tondũ ndamũraga ndakainũke, na nĩ ndĩrenda aikare, no ndimenyaga atumia acio nĩkĩ kĩmagucagia na gĩcagi tondũ ũkoraga bangĩte tũkuo twakĩenda mokĩraga tene, ndĩũĩ nũ mokĩragia. We ũgĩthiĩ mbavu mũkora na kondo metha-inĩ tĩrĩwe nĩ gũthiĩ ndĩrathi, nginya rĩmwe tũgakĩhĩtania ngamũtiganĩria mbia hau kĩmũra we gĩthiĩ ona ndũgacoka gũka gũkũ. Agĩikaraga thutha wa wiki 2 nĩ ngwenda gũka kuona ciana agoka, ũwĩrĩ nĩ kũmũrugangĩra wiki ũkaigua akwĩra aroka gũthiĩ na nĩ ebangĩte. Na rĩu nĩ gwakinyire handũ agĩkorwo ndangĩhota gũthiĩ nĩ mo, na ũgĩkorwo nginya rĩ nĩ aremwo nĩ matatũ, na nĩ kũgatha Ngai tondũ wa gũkorwo ahete gakari kangĩmũkua. So mũthenya ũrĩa gwaikagio kura, mami anjĩrire niĩ kura yakwa ndĩkũra, nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthura andũ 4 na kura yakwa ndĩkũra. Anjĩtaga gĩtahi, especially rĩrĩa every serious, no rĩrĩa arenda kĩndũ ngĩtwo bishofu. Anjĩrire rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũikia kura tondũ no nginya thure Badilisha, na no nginya thure Ruto, na no nginya thure Kĩaraho na mwanake ũretwo Methu. Andũ acio aramoĩ ũguo nginya mũrwaru, na ngĩmũnegeranĩra ngari agĩũka arĩkia gũikia nĩ arwara gĩtũmana rĩngĩ ndereba akĩmũgĩra, gĩthurano gĩkiuma akĩmenya Kĩaraho na ingĩra, akĩmenya Badilisha na ingĩra, hagĩgĩthiĩ Supreme Court. Cira ũtanatuo nĩrĩo mami aringĩrwo nĩ stroke, na ndamenyire ũrĩa gwagĩthiĩ, no maũndũ ma Ngai nĩ marĩ njĩra ciamo. Mũthenya ũrĩa Honorable Badilisha arokire na ndĩrenda ũhone ũke, amwĩtaga Shujaa, rĩrĩa amwĩrire ahoithirie we gavana we mwene, mami na ndaragia nĩ augire amen. Na kũu thĩinĩ akiuga amen, na nĩ amwĩrire maitũ ũkĩinũka kabara ka haku nĩ ũgakora ngũthondekeire, na nĩ magavana ndakorwo nĩ wekire ũguo, hatirĩ handũ twakwama, hatirĩ twakora irima, no rami twatigia, no mathĩna mau mangĩ nĩ wekire ũrĩa werĩire mũkũrũ. Thank you very much, Your Excellency. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. I have very, very many friends among you, people from out of the country. I would love to acknowledge the presence of Monica on behalf of Online Church. Huyo ndiye wanakaa na huyo my son, huyo ameongea tribute. Na nikitaka kutambua hii vita haijakuwa vita rahisi. Gũkorwo na mũrwaru, mũndũ mũgima ũrahũthĩra diaper, mũndũ ũtararĩa na kanua ararĩa na peg, na mũndũ ũrabatara ndagĩtarĩ 24/7. Njĩtĩkĩria indũgamie andũ atatũ tu, njoke njikare thĩ. Zawadi kuja hapa, kuja Kigwa. Engineer, please. Among many, I say among many, kuja Monica. Among many, let me show you the people who have made it easy for this family. Spending a lot of money in a month, it was not easy, were it not for these people.
mwanake onde mwite mwanake ni my senior etagwo engineer Kigwa na mukuru wakwa na wa guku ni mumuwi wiri wa Kigwa oyo every Sunday no ginya ngirokire kwina mami na daipa gicunje kia 90 iria irahuthirirwo na mutumia ucio ni muthuri uguraga. Engineer Kigwa ni endete andu akuru muno na guku gicagi ni aceragira andu akuru gucira ni ari kiwendo kia mwanya no he mami ni ara spend ka time nene muno na mami kugira. Hena mundu ogwitwo Monica supplements na dawa tondera inini ya medicine UK iratumaga itumagwo na ndege tugathi kuoya kwa KQ agatuhuthiria handu hanene muno dawa ini. Appreciate Monica. Muiretu uyu nake ni nasi ukirite guthoma tondu korwo no guthoma turi ndungirutira guo wothe marararaga na mami nyumba imwe karumu kamwe mami agakoma uriri we akarekia mattress thi negetha aigwe movement ya mukuru rege mtumia ucio ne ukorege smelly niwe ukumuthambia niwe ukumudress na niwe ukumucenjia nguo na muhe dawa na muhe therapy na check vitals ciake na raya na madagitari ndari arekia mutumia ucio ona muthenya ona umwe konwe Moses Kuriari waziri witu muiritu toyu tondu client wake ni uri ana ni athiiri ungimwika atia tondu riu araruta ni nasi trained na arutira mami wira mwako atari atiga na riu kamucara gake ni gakereka we kone we CS ungika atia inyo muracokia na kuu na tinywe kono we DJ agwika tona ginya mheshimiwa Sabina no twagire muiritu uyu ndu wa gwika na tondu hena kamwanya ndiraiguite keho ga gutwara manasi na hari ari ithe to tugitindike na hau kana nigarahinganire kare oho bas Sawadi, as I promised you, you won't leave my family. Hata tukitoka hapa, you go back home, ukae huko until God opens another door for you. May God bless you. I'm so thankful. Ikaraide. He mundu itagwo Shuma, refrigerator. I don't know whether Shuma is here. Shuma, okay. Akire na hauja, na ni mundu mukuhe pio, mwagera wage kuoneka. What you kire no ginya nyoba gwitu gutseho ICU setup thini wa nyoba mundu ucio no wadeithirie na indo icio. Some are so expensive. No ni adeithirie na gitanda kia high level state of the art na dadehirie ona teni. Riu nani then we were using oxygen lipo mattress na indo icio itire kundu kungi ire riu cimucie gwakwa na tondu wara Ngai atura muoyo nie ndigacihuthira kana mutumia wakwa ri ungikorwo wina mundu wina thina ucio ri kindly see us, we will donate even the oxygen, we will donate to someone who is suffering tondu nie ndikwenda guikara nacio na hatire murimu ndireterera guko gwakwa ati ni case hatire murimu jetereire kana mukuga ati tungateri thitito donate ra wina thina nie ngugo uguo eko ina mundu ina challenge teo we can anytime give it out. Jokie gatho cia muico biu mami yako mathibitari maita matatu arata kwa Ben Githae na no nyende tumurugame tu Ben Githae Lawrence team yo elder adume haha matanogaga Milka Jambi Lea Mase wa mumenya Sir James makenyitana acugona waruga mutuge kogo tondu ngeno mange kumuona timu yo magithondeka gurufu na makirisi besha cia kurihira mami thibitari rita ria mbere over 1.3 million within 2 weeks hamwe na ando online kanitha wito online tuiruka mucie
Totetida to kema involve what we are spending daily, because we are spending daily and paying the nurse and all that and checkups and all that. Tugethiko nina mwaka mamiarari gorege. Odo ayari maracoka grupu-ini no ndungi wanyu o maketie ni ati twarekia ntogwa mume grupu ni twanina grupu ya mbere mwaregeire hau grupu yari na andu ngiri na kindu mukiregera hau andu 700 na mukireka kuma grupu na muraikara hau muregete kuma na ndirarigwo kari ki muretereire o tumuthinie ringi o mwetereire turi mami ararwara ringi gucia ni muonaga barere ina JJ nene mugieterera tu ndoe bareo akiringo ria keri oho muracoka na aria maumite muracoka. That is December last year. Ningi muracanga ringi na turariha another bill turakurutira bill one muthibitari murareka kuma group. Last week Monday nira mambia guthirwo ria gatatu acoka ri tukireka Karago ndio umanire naku ni ndathiete gwika birthday ya mami ni mwaka yakwa yakinya miaka 50 ihwa ndahetwo ni mundu ngiuga ngamuhe ndimuhere wodi ndimwire thengio ni kunjiara thengio ni kunmenyerera miaka 50 ihwa riu ni ndakuhe. Karago agarurire ngurubu hindi ya mami atuike ni ahuruka na kiandika my mother send off. Andu o aya ari nio mekite maundu maya. Oh, what you see. Andu mekite mundu maita matatu maundu ta mauri. Kone we deputy president ri ungimeka atia. Ibe uri kone we DP ungika andu ta aya atia. Itaugire marathimo. Na ungikora na kaburi metire muri. Kana inyo mugiuga ati horo wa andu aya. Mutikioe moko manyu igoro tu uguo muge marathimo. Mayukite uguo maita matatu matekunoka. Andu akanitha taguo, atumia taguo. Rekenyite kundi kiaini mutire mwatira gwakwa. Ahoria biashara moikaikara. Kegocio imba imeri mutonyi no nyende orugame. Handu-ini handu ana Naivasha. Geithia andu aya uguo othe. Urugamirire Naivasha county othe. No nyitirira mutunyitirire by the way ni njui muraingi ona andu ana Ikuru ndiura haha Sir James tungikire ongani time ekurito tuiganire uguo bas we eko uguo tu thengio ni kurugama na maitu atanoka kuhuruka muthuri arokite kamuthinjira mburi na kaugwa na agakuria aconithio tumaguta tu ni aria mburi iyo ni arakorirwo aruta wira muga hamwe na athuri cia Naivasha. Grupu ya murare nayo Moshua Karaja, Masay and the rest, thank you very much. May God bless you. Duduya Naikuru, thank you very much. Amemerekia Mansaimo Kajim areo the munyitireire ona ninge media no erogie thutha wanyu etagwo content creators. Thank you very much. Todo wa mbere ni muchakaite hamwe na ithuĩ na mugatuma tucakae peacefully. Rege na rege hau kabere ni kuracakayagwo kwina hatings no ndo maundu maria marandikwo mugacakaya muyo atihia na mukinegenaga tondu he mundu wandika kiundu kiratihia ngoro no inyue mwareka tumun peacefully na mutina to heart ona inyue Ngai ro murathima na atume mugakura mutuike media house nene. Iye nguga ni thengio kuri inyuothe ndigia na time ngiako kahaha aini atene fiu ta Musaimo aria mainite thutha uyu no muramenya Musaimo wanjerie guku acio ni mukuonio thutha uyu wira ucio wina Sir James ni nginya Karaiko mutungateri marikia ri andu amona wa Karaiko no muguthondekwo andu Karaiko mutigamba guthi no murithondekwo juga ni ngatho cia mwanya muno Ngai amurathime guku ni mucii ni Kaimbaga no turionanaga no turiukaga governor ndakwirire mimi ukinihitaji niite tufanye kazi hari onge batara senator niite hari onge batara keraho MP wakwa jita
nini guka turute wira tuguteithania wira uri ungikorwo ho uri ungibatara ukawariria na kiaya mwini rutera wa kwaria mangicokanira handu mari thate jita mimi najua dawa yao. CS, thank you ni guka gwitu, thank you muno ni guka gwitu. Jokie gatho cia mwisho pio, mzee rafiki yangu anaitwa Wajakoya. Kuna muibaji anasema I don't know how I did it, but what I know is I did it. I don't know how we became friends, but what I know is we are great friends. Na tena ni rafiki wa familia yangu, na kijana yake ni rafiki ya kijana yangu, na bibi yake ni pilot. Anaanza kufundisha bibi yangu pilot, lakini anaanza kumfundisha na kare kadogo kanyumba katoi. Sitaki afundishwe ile anaweza muua. So Honorable Wajakoya, thank you for coming in Nyandarua. Huyo mzee amekaa hapo nyuma yako ni mzee wa Kikuyu wa chama, atapanga vile utapata buzi hapa ama Naivasha mkule, na tumeshukuru na urafiki wetu na wewe uzidi na tuzidi kuendelea pamoja. Asante kwa kuja kumomboleza mama yangu. Thank you very much sir. Thank you muno. Thank you muno Bishop JJ. Kweli andu ni mari aratange korwo ni muri nduguna wa Jakoya. Wewe nimesema asante kwa sababu amekuleta kwenye maombolezo ya mama yetu. Asante sana. Najua ndingikuhenga niwe mucina watumia na mutumia ndanaga na time ya ukahaha ajira njuke njire andu ira ni ararugire DP cai gwake na wanyita hau ndinacokio ndo kindu kingi ati uthire andu ira ona nie ndira chance ya kurugira DP cai gwakwa. Thank you DP ni ndu wa guka gwakwa na ukarugirwo cai na ukanyua. Thank you very much. Senator Shokita Tamaitamana, almost all of you nimukite kuma hindi maundu magmekikite, but Honorable DP guka gwakwa muci na uga spend all that time. My wife is so happy na no ende uke ringi ndanogete ni kurugwa no ende uke ringi atina no ende family yaku ituike friend ya family yake. Thank you. Thank you muno. Bishop is my good friend. Thank you ko hegite oge ukaga ukurutira igongona ria maitu. Your Excellency, hindi madari na thina munene muno. Thina itekwenda kuthariria tondu na mutumia ndingimwira. Thina wari muritu muno. I am saying this from the heart. Ndahurire kanini kega tondu kanini kega ni ndamuteithirie ria ndari Nyeri na akineneha no agicoka akiriganirwo. Ndamuhurira ndamuhe thina wakwa anjirire ucio no wethire mutungatiri. Ngecira mundu uria ungi mwega ingikuhiriria na Moses Kuria. Ngithi gwake akinjiga boardroom mathaa meri na mundu wina thina gutire handu atangiikara. Akinjita tugikara nake mathaa mana ngiriganirwo ni ekunjereirie. Ngimuhe thina wakwa akinjira ucio ndingihota thiwethe atungatiri. Na hindi iyo mutikariganirwo ndi Bishop. Na ni thina wari muritu muno. Ngecira mundu uria gukora ni methu ngikora aranjira ndimuteithie atuike senator. Ngimenya ucio thina wake na rindu angiguteithia. Ngithie kumwira thina nigetha ndeithie ucio kirema. Badilisha tiga nake. Tuonanaga kanjira Bishop hoera yuke governor. Ndari no ndungi ngiaga mundu ingira ngikora Sabina njikire atiriri mumiuria Sabina ri mwaragia geka atiriri ima riu ngugwira atia nie nduthie kanitha yanyu urore ndungiguteithia ucio nake akinjikia kanitha-ini. Ndarora kanitha ino yakwa yothe ngikora mundu uria ingira ni Gatumbi, Bishop witu Gatumbi nyendete muno na Kigotho ndangiguteithia akwiraga wiumiririe riu anjira ndiumiririe na ndina thina ngirigwo ni uria ngwika. Ngiciria ngore Gasha ni very strict. Ndiona uyu
aguthie njire ore areke maranjira utuko. I am saying this from the heart. Pe mahoya ine ne thiaga kanitha mahoya every Wednesday. Ngai akinjariria akinjira thi ukore JJ. Ngikora JJ ambiririe gutheka. Uyu no wandeithirie. Thina ora wothe ndari naguo. Agutire ndu itangigwikira JJ. Ndahoya Ngai akorathime. Tondu ni njui hena mwanake witagwo Daniel, ni last born ya JJ. Daniel tutagũkweka mweke wona tukirikiriria nigetha uge kaundu kari ukwendaga kuga. Your Excellency, ni uriritie ngoro yakwa maita meri, real shedding my tears riria uraririe uria waruzire your brother kuthikiriria uguo media-ini ni ndo Njohi. That thing really touched me. Akaitore othe mwe guku Njohi ndiri kindu iteithagia, tiganai nayo. It really touched me. Wa keri ni uri uraugire uhoro wigie forgiveness. Munene andu aria menyihagia Ngai ni amabararagia. Kwenyihia kuu gwaku na gwaku ga ruriri runyitane akaitu nyitane. You really touched my heart. Ndara mandikaga mafuku maugaga forgiveness. Yugaga mundu uria urekanagira, mundu uria utarekanagira ati no ta gutharia daraca ukabatara kumigera. Thank you so much. Munene kinyira ro hau twi thutha waku. Moses CS, thank you for working with my brother. Na thank you muno Your Excellency tondu wa kunyitania kanitha. Thank you so much. We are happy. The presiding athire kuona munene wa bururi kuria Nyeri no muthi tutikwagirie kuma kanitha tondu guo turambiriria Holy Week. All our bishops are in Bahati nigetha turuge maguta na JJ ni agoka Thursday nigetha nake akue maguta tondu ni priesthood na idi ni mwe nigetha nake akamatwarira muthenya ucio. Kwa we are still waiting for you na ni joy gawitu ni aguturathima twigaganyurire piu nigetha tuke tondu twagire ukorwo Monday until Friday tutekuma kanitha, but because of our mom twakihoya rutha nigetha tugiuke. Thank you so much. Mungu awabariki. Rugamai na iguru tukuoca Ngai na kibugo kimwe. Aini aitu othe tumwendete muno, Martin acio othe maragwetwa Karagwa Arjina, inyuothe nitumwendete muno muno muno, na MCs aitu Akajima Karagu Garuya tukuoca Ngai na kibugo kimwe nigetha turehe mundu uria ugutwariria kiugo kia Ngai, atwaririe uria Ngai ekumuteithia Bishop Pius na nijo Ngai witu ni aguturathima. Wimbo moja agikono kuhoteke 2 stanzas and then we usher in the bishop to give us the word. Thank you so much all the bishops. Eonyite na guoko jikana genawe ikue ya mose wakwa bigo jikana genawe madina iwekote jena odelie kosana Eni mwadani ejoe no kadiga adekwe dakona ea igoro oide oaria oida kenyona okeona olu Edi edarekia okinya osiosio waikoro Saitani daraso ahode niarege maranya kaebe yanamo komeri oyauro kievenda Edi emwadani dejoe Sokadira Adekwe Kakona Iwa Igolo Oide Oare Oida Kinyona Ogeo Nauru Oide Turugamite na iguru ni tuguthoma ciugo citu cia injiri ta uria ciandikikite thiini wa injiri ya Luka murango ni wa 19 tukiambiriria muhari wa mbere nginya wa 10 ni Luka 19
kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 10 nacio ciugo cia Ngai cikuga ũũ: nake agĩtonya Jeriko akĩrika gũkũhungura, na rĩrĩ kũu kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, na arĩ mũndũ mũnene wa etia mbia cia igoti, na arĩ gĩtonga. Nake nĩendaga kuona Jesũ amenye ũrĩa we, no rĩrĩ akĩremwo nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, tondũ arĩ mũndũ mũkuhĩ. Nake akĩhanyũka na mbere akĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone, nĩgũkorwo Jesũ atigairie hanini ahĩtũkĩre hau. Nake Jesũ akinya ho agĩtira maitho na igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo, harũrũka narua, nĩgũkorwo no nginya njikare gwaku ũmũthĩ. Nake akĩharũrũka narua akĩmũgwata ũgeni akenete. Nao andũ mona ũguo makĩng'ong'ora othe, makĩrana atĩrĩ, kaĩ athiĩ gũikara kwa mũndũ mwĩhia. Nake Zakayo akĩrũgama akĩra Mwathani atĩrĩ, rĩu Mwathani, nuthu ya indo ciakwa nĩndahe athĩni, ona ingĩkorwo nĩ ndunyĩte mũndũ o wothe kĩndũ gĩake, nĩ kũmũigĩrĩra ũndũ nĩ ngũmũcokeria maita mana. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhoro wa kũhonokanio nĩ ũkinyĩte nyũmba ĩno, nĩ ũndũ onake nĩ mũrũ wa Ibrahimu, tondũ rĩrĩ mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩtũragũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩrĩa ũtũrehete gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tugĩre ũhoro maitũ Dorcas. Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkoretwo tũgĩkũhoya kwambĩrĩria kũrĩa mũciĩ ona Blue Springs atĩ mũthenya ũyũ nĩũgakinyanĩra na nĩũgetĩkĩra nginya riũa na mbura cituĩke cia kũigananĩrĩria nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na njĩra njega. Nĩ tondũ wa kũigua ihoya ritũ-rĩ, tũrauga nĩwagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathime ndagĩka ici 12 tũraigua kiugo. Mwathani, maũndũ mothe mangĩkĩrĩkĩrĩrwo wega-rĩ, we nĩwe tũkwĩra thank you. Nĩtauga nĩwagĩrĩire nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Tunaweza tukaketi chini. Asanteni. Deputy President of the Republic of Kenya, and then all protocol observed, Archbishop F. Wang'ombe, Archbishop Geri Kibarabara na Archbishop Ngaruya, and all the bishops present, watu wa Mungu ambao mko hapa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatumia muda mfupi sana kwa sababu it is not the quantity but it is about the quality. Nimesimama hapa kama Bishop Pius Muiru, Maximum Miracle Center, kuna nuru gizani, kuja kuleta rambi zangu, my wife and the church, kwa familia ya Bishop JJ. Tumetoka na wao mbali sana, na ukiona ninahubiri hapa siku kama hii, inaweza ikakuambia the rest of the story. Zakayo alikuwa tajiri sana, lakini pamoja na utajiri wake, maandiko yanatuambia kuna wakati roho yake ilianza kuwaka na akasema, nataka kuona Jesus. Ni mtu wa I just want to see him. Alikuwa kwanza amemuignore miaka mingi. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru,
na watoza ushuru miaka hiyo walichukiwa sana, ni kwa sababu hawakuwa wanachukulia ushuru serikali ya Israel. Walikuwa wanachukua taxes on behalf of the colonizing nation ambayo ilikuwa ni Rome. Walikuwa wanamtumikia Caesar. In other words, walikuwa traitors na walikuwa watu ambao ni turncoats, watu ambao wamekataa watu wao, wanatumikia serikali ya Caesar. Sasa Bible inatuambia Zakayo alikuwa tajiri. Ukisikia Bible inasema mtu ni tajiri, Bible huwa haichezi. Huyu sio mtu wa gari 2 au 5. When you hear the Bible saying that this man was rich, then he must have been stinking rich. Rich, rich, rich. The man was a guru. Huyo mtu alikuwa na mali, pesa, lakini one day akiwa ameketi akaangalia mali na akaangalia maisha, na akasema mimi nataka kumuona Jesus. Nataka niseme Zakayo alikuwa na familia, but haya mambo ya kwenda kumuona Jesus alijua is a personal, private, individual affair. Yeye peke yake alianza kukimbia asubuhi akitaka kumuona Jesus, aone ni mtu wa aina gani. Alikuwa amempuuza for some time. Ni nani ambaye ananipata labda hata online? Umempuuza Mungu kwa muda, na wakati umefika, tafadhali wacha kupuuza Mungu. Ukipuuza Mungu afike mahali ya kupuuze, mambo yataharibika. Hebu sikia hii example. Kuna mzee mmoja alikuwa ameahidiwa kazi, atapata kazi. Mke wake alikuwa ameokoka. Mzee akaenda akatoa profile zake zote, akatengeneza CV yake vizuri. Akaja jioni akakuta kuna fellowship kwa nyumba yake. Akasema mimi nataka nilale mapema kwa sababu tomorrow I'm going to face interviewing panel, wanipe kazi. Na miaka hiyo ni kazi ilikuwa ya 16,000, miaka ya 70. Kusikia ni kazi ya aina hiyo, akaja akasema hii fellowship haiendelei, hamtaomba, itabidi nilale nipumzike, kwa maana I need to be fresh when I am facing the panel siku ya kesho. Bibi yake akajaribu kumbembeleza. Unajua kabla mambo ijaharibika, Mungu atakutumia watu wa kubembeleze, wengine utapuuza na utawapatia the path, yani waende huko. Na akapuuza bibi, akasema mimi leo nataka nilale kwa sababu niko na interview. Mke wake akaja akaelezea fellowship ya watu kama 8. Mzee amekataa, amesema tuache kelele, anataka kupumzika. Na huyo mzee kile angelifanya, angelidemically, hakuna mtu alikuwa anampita. Now this is what happened. Hiyo siku alienda akanunua nini? Suitcase zile za zamani. Akaweka makaratasi yake ndani, alafu akaacha nini? Suitcase ikiwa wazi. Watu wakalala, maombi yakakatiza. Usiku kuliingia panya ndani ya nini? Ya suitcase. Na hana habari, na amekataa maombi. Asubuhi kuamka mapema akafunga suitcase na akafunga vizuri, na kuna panya ndani. Akaenda mpaka kwa interviewing panel, wakaketi chini, akaambiwa nizamu yake. Akaja na suitcase yake, akaiweka kwa meza, wakaconfirm ni Mr. So and so. Wamuinterview. Alijua ya kwamba hii kazi, there is nobody else more qualified than me. Wakati alifungua ile suitcase hivi tu atoe vitu, panya akaruka. You can imagine ile purukushani, taharuki, chaos, mayhem, milii iliyotokea mahali pale. Watu wakaanza kukimbia. Mmoja wa kumuinterview akasema huyu mtu anaweza kuwa ni mchawi.
na hivyo ndivyo alipoteza kazi. Qualified, akakataa maombi jana, akasema wanatupigia kelele, akapuuza Mungu. Ukipuuza Mungu, anafinyanga button moja tu, kitumbua kinaingia mchanga. Hatuwahubiri eti kwa sababu we are desperate. Tunawahubiria because we know what God can do. Maisha haya bila Mungu kuna kuanga na kuchemka, unashindwa ni nini kinaendelea. Mimi sisemi Uislamu ni mbaya, ni mzuri, lakini in my quest for truth nilikuwa nimeidentify msikiti nitakaoenda kusilimia Muguga, maana nilisomea Muguga High School miaka ya hapo nyuma. Lakini nikiwa ile weekend nitaenda, shule ikagoma na ikachomwa, tukafukuzwa. Maisha haya unaweza kuwa na masomo, unaweza kuwa na ecstatic beauty ya kwamba watu wakikuona ukipita, kijana wa kiume wanasema ni mtanashati. Lakini bila Mungu, hatuambii hivi kwa sababu Bible inasema. Hii ni mambo tumejaribu. Hatujahubiri leo peke yake. Hatujahubiri miaka 5 au miaka 10 au miaka 15 au 20 au 25 hata 30. So what we are telling you is about a tasted gospel message that without God we are headed for a sure destruction. But with the God on our side, no matter what comes our way, we know sooner than later things will begin looking up. Zakayo alikuwa tajiri, jina tajika, but in his own heart of hearts kuna wakati alisema hapana. Akaanza kufikiria mambo ya reality about life after death. Akaanza kushindwa, mimi nimenyang'anya watu miaka hii yote, sasa is this all that there is to life? Unajua unaweza ukapasua kitu mpaka unaua mtu ili upate kitu, baadaye roho yako inaanza kukupiga, conscience yako inachafuka. My brother and my sister, ebu tuendeni. Anaenda kule juu, alafu anataka kuona Jesus ni mtu wa aina gani. Every human being tunakuanga na hiyo drive. When the day has come for you ukutane na Mungu, wacheni kufunga mlango. Wengine Mungu atawaita na ndoto, wengine Mungu atawaita na nyimbo, wengine Mungu atawaita na mahubiri, wengine Mungu atawaita na deliverance from a deadly experience. Yani Mungu anakuokoa kutoka kitu ambayo ingekumaliza uzikwe. Atina baada ya kuokolewa namna hiyo, unaendelea na maisha yako. You are not thankful to God. Amekupatia many chances, amekudeliver. Yani ninaongea na watu ambao you have missed death narrowly. Atina mpaka leo unaendelea na maisha yako the way you were doing before. Hiyo ni kuonyesha Mungu mgongo, ni kukosa shukurani, ni kupiga neema ya Mungu mateke. See what God has done for you. Nyenyekea. 100 years from today, nani atakuwa hai? Sisi wote ni wapitaji. Kwa nini tung'ang'anie vitu vya dunia hii? Ati nilisikia Kirinyaga the other day, kijana anakatakata mama yake kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu either ni mahindi au ni kahawa. I can't remember what it is. Haya mambo yote tunayafanya
I thank God because of the government's position concerning alcoholism and substance abuse. But apart from the government input, neno la Bwana linahitajika kwa wingi, so that even after many years from today, hawa watu watajishikilia Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya hadithi ya Zakayo, mtu ambaye alikuwa hana shida ya pesa whatsoever, alikuwa na connections everywhere. Zakayo alikuwa anajulikana kila mahali, lakini there came a day akawa restless na akasema, ni dreda kuona Yesu, dreda kuona Yesu, dreda kuona Yesu. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you, and Jesus, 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 Jesus. Sing to Jesus, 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 oh, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku moja imepita ya kwamba Deputy President of the Republic of Kenya in his high stature ameenda wazi na akaomba msamaha from the first family, Mama Ngina, former president. Father, we pray ya kwamba hii kuomba msamaha itokane na ndani ya moyo, na upande ule mwingine wawe na nafasi ya kusamehe. Tunaomba hii kitu ikatande na ikasambae in the whole nation, ya kwamba hatutakuwa na enmity, lakini tutakuwa na harmony. Hatutakuwa na antagonism, badala yake tutakuwa na kufanya kazi pamoja. Father, we know when forgiveness has been offered, having been asked from the high offices, we know the result is a blessing of the nation. Viongozi wote ambao wako hapa ukawabariki. Viongozi ambao wanatupata kupitia media ukawabariki. Baba, tusamehe dhambi zetu, tuoshe kwa damu yako. Baba, tusamehe, umejaribu kutuita tukakupatia mgongo, ulitukomboa from a deadly experience, and here we are behaving like nothing happened. Forgive us and give us another chance. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray. Sigawale mwendawa kokedo erera Gosha roho yako isikia sigawaja nageria kachera mode
Can we appreciate the man of God for the powerful word? Tukiwa kwenye hali ya maombi, tutasimama. Familia ya JJ wakaribia hapa, ili tukaweze kuwaombea kwa ufupi sana, because time is not on our side. Tukiwa kwenye hali ya maombi, naomba familia yote ya JJ waje hapa tuwaombee. All the pastors, all the apostles. Tukiwaombea wataenda kuleta zaka zao, alafu sisi tutakuwa tutatoa matoleo yetu, our offering. Lirikana awega kule amwagiani chako fotuko akendo molalime mwene kanogile moja pedanogi tikiuma tunapoendelea na zile shughuli za kuombea familia, it is our high time to tap what the prophet have said. Ati ya kwamba hata ukiwa na mali kiasi gani, bila Jesus hautapata amani. We tap our blessings from the man of God, tukiingia kwa mifuko zetu na kutoa sadaka. Kwa hivyo we have ushers there. Hebu kujeni hapa ushers. Inueni mikono mahali popote mlipo ushers. Yeni kwa hema ndio wengine waende pale nyuma, wengine waende hapa mbele. As we proceed tutoe sadaka zetu.